Lelo bomoaga. Lelo bomoaga. Mukenete. Ndiko mwana chapa situazione. Boka kolika na chapa ya musana. Musana yake ile gumono aga na gunego. Nani yao ndo mwejugete. Tutikosoka goko era chapa sito. Sia tutiga neguo. Toko kwagera chapa sito sie kuo. Sika kana idwe neguo. Ni mwakana. Ni mwana tawagana ago. Ate kai neguo kwa mwana tawagana ago. Aini aito. Ni mwishoka dia gao. Ale anini, ale akoro. Neko lika na wagana ago. Nani yao ndo mwejugete. Tutiko kuone stress neguo. Tole hapo. Ni mwetekela tole hapo. Wanakuwa jitana. Wanakuwa zoka. Tutina penda kule hapo. Kawajiko. Wanawagira ndo ya kego. Ukama hai hapo. Neguo. Ukama hai hagira lwebo. Nikata magake na. Nimole tekawajiko. Nimole tekawajiko. Nimutirali kana hao. Nimole kana to mwekire. Naka to goideti. Kawajiko ne to goideti. Ni ato yete pasale. Ni ato yana KMTC. Ni ato kila kinyafara. Ni mutigo kinyana heru to hoko. Handa mwetizia ndo tukoni. Nitamo teide. Ani kaide muere. Leu tepise. Gerute na kani era. Nego. Hare aka yako hotia. Nikala haitia jeshi era. Nitro ida no es. Nala matano no. Gomede la vera guko. Waga korea nego. Hera mulegete. Oneke mona vera mole. Ona wago na pia to sosoe. Vedere tu era. Vera nevera. Después de la vera vuode. Jesi era mai gaigo. Jesi era que tu. Nego. Ni la carrera con Jesi. Ni la con Jesi. Voy a caer acá. Desde presidente. Tu acá nego. Kwenda wakenda huko maradhi oloka. Atekwa mama leto kingi. Ali yake maleto pini. Ali yake kwidni. Ake pini. Nie devera. No le yako wakena juge ngoe. Le yaka iga ngoe. Le yaka iga ngoe. Kwenda maradhi kiro. Kwenda maradhi rakaida. Kwenda maradhi umera. Kwa uwe. Ali amale kakala. Tamujabaro lera. Nego. No alea renyu apake. Kana kile iko kawaida kwa wazee. Naitwa mradi mmoja kwa asante sana. Haya. Thank you. Arugamete hau babatuneka. Arugamete hau gokuga. Iro waga nago. Oidaka. Oidaka moka mwana nago. Nunca la vida camina la favorito. La vida camina la favorito. La vida camina la favorito. Acaba lleno, acaba. Yes. Sapa, ukikadiga neuka. Kionereza kamuno. Ayai, damai no kusamusi. Idimaine kya mwetwa. Sapa
Ugikadiga leo na Wanganago Junior kamwana kanini na etagwo Martin Mungai wa Butonga nindakena muno ndwacokia ngatho gwĩ Kau tondũ nĩmaria iciugo njega mũno na niĩ ndaciarirwo 1930 na kuma 1930 aciarirwo 1930 ona miaka 92 nginya rĩu tũmwonere Kau ekega nĩndakenia mũno nĩ Uhuru tondũ ona kĩrema gĩkĩ nĩwe wangũrĩire Uhuru Wangera tondũ ndathiĩ kuona ithe nĩgũtwaranire nake no twanĩire kwa Margaret tondũ akĩrĩmĩa Nairobi nĩgũtwaranĩire nake no akĩnjĩra no mũhaka njũke thiĩ Mũcatha Uhuru agĩũka Mũcatha na rĩu kanyamũ karĩa ngomaga nĩ kanyũmba kega na rĩu ngĩcoka ngĩgĩa mũgũnda kũrĩa Kaimbaga na Ngai akĩrĩ mwega tondũ Ngai niĩ ndwaiga muge Ngai ndĩ mwega na ndekenagia andũ. Thengiũ. Wapi makofi ya Wanganago? Nimuleta Wanganago nimumwendete atongoria me haha tutigitiga Wanganago ũguo nĩguo nimũkora tũhe Wanganago kanyamũ kamũtine kange nĩguo haya Kawajiko MCA MCA wito ni Wanganago 10,000 shillings. Mheshimiwa Kawajiko mwambuko wake hapa ni Wanganago shilingi kilege 100,000. Waziri no wabangirie horo ũyũ wothe nginya ũgakinyanĩra hau nĩguo abai mũhũrĩre rũhĩ tondũ nĩ ageririe mũhũrĩre rũhĩ acokaiga tondũ nĩ okire ndegũtiga Wanganago ũguo amũtigĩra ciringi ĩngĩ nengĩ 200,000 anengera Wanganago. Kana he mũndũ ũngĩ wĩ haha wĩna kĩheo kĩa Wanganago mũndũ wĩ haha stage Kariuki wa Comfort ciringi 50,000 ũkogeithia Wanganago haha 50,000 hapa kwa Wanganago salimia yeye pewa namba mũndũ ũngĩ wĩ haha wĩna kĩheo kĩa Wanganago oro rĩu tondũ after here tũraina nyĩmbo ciao Wanganago namba ya thimũ nyita thimũ yaku ona ciringi 50 nĩ kĩheo ona kĩbaũ nĩ kĩheo mĩaka 92 is not a joke wagĩrĩirwo nĩ ũhande mbegũ ũkona mĩaka ĩno oya namba 0724 abokire we 0724 283 158 0724 283 158 eko utaretwa Beth Mutonga